Hindi ya Iceera ria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta bururi-ini wa Ngeretha, Uhuru ni arahotire kuramata mawega matiganite mamwe mao ari bilioni 1.4 cia waki wa studio cia kiriu kuuma kuri kambuni ya BBC iria itanyitwo kuhe mbeu njithi mawira matanyihiire 250 kuuma guku bururi-ini, bilioni 2.5 cia kuongerera urimi wa macani wa Kericho hari mugunda wa eka 25 mwena wa Micheni kaunti-ini ya Mombasa. Tabarira iria itanyitwo guthondeka mawira matanyihiire 10,000 kuri mbeu njithi. Bilioni 10.3 cia waki wa kiganda gia thitima gia kuhuthira ruhuho gia kipeto kiria kirako itura-ini ria Iceera kaunti-ini ya Kajiado. Bilioni 25.8 cia waki wa kiganda gia guthondeka thitima kumana na mimera ya mai-ini iria yuikaine ta water hyacinth kiria gitanyitwo gwakwo mwena wa Homa Bay, kuhingurwo weru kwa wabici ya kuheana maratathi ma visa guku Nairobi, na kuongererwo gwa ikundi cia mbiraru 4,000 cia kuhurana na itoi cia Al-Shabab bururi-ini wa Somalia. Mbia iria cionganĩrĩrio cirakinya kimanjika kia bilioni 42.1. Na tukihugukira bururi-ini wa China, bilioni 19.2 cia gutwarithia tabarira cia uthii wa na mbere, bilioni 2.4 cia kuhurana na ng'aragu guku bururi-ini, bilioni 4.5 cia guteithĩrĩria hoi toro aria mari guku bururi-ini, bilioni 16.5 cia waki wa barabara ya Nairobi Western Bypass, bilioni 369 cia gutwarithia na mbere waki wa reri ya kiriu ya SGR kuma tauni-ini ya Naivasha nginyagia muhaka-ini wa Uganda na Kenya tauni-ini ya Maraba kuhitukira tauni ya Kisumu, mitambo ya kiriu ya kuhurana na ekinae tauni-ini cia Githumo, Nakuru na Eldoret, na mathomo ma tuhuma ICT kuri mbeu njithi 30 gwa kahinda ka miaka 3. Kigina kiria kionganiririo kirakinya kimanjika gia ciringi bilioni 407.6. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Micheni wa Mungai.